Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura matũra-inĩ matiganĩte, matuĩka na mĩihũro no ĩgũmĩire mũingĩ ũrĩa ũthamĩte kuma mĩciĩ-inĩ yao. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Kĩhĩndu wadi-inĩ ya Rwathia Kangema, tũrakora mĩciĩ ĩrĩa ĩrarikĩrwo gwakĩa, aikari magĩetha wĩgitio kũraihu na gũkũ hathara makĩria ĩtanahanĩka. Tũngiuga nĩ kũraura-rĩ, ona ũngĩkorwo ũkomaga gũkũ ndũngĩona toro ona kanini. Rĩu mũndũ agunĩkaga nĩ kura hĩndĩ ĩyo yaura agathiĩ ũgetha ha mũndũ ũngĩ ũkararĩra mũthenya ũcio ũkaroka gwaku rũciinĩ. 2018 nĩ gwatuĩkire na 2019 na nĩ gwatuĩkire nginya gũkĩambata hakuhĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ gũkũ. Mĩtaro ĩyo yathiĩte ĩkĩhũra sako. Kũu kĩanda nakuo gũtuĩkĩte gũtuĩka. Ngũkũ nacio nĩ wona ũrĩa cihobokanĩte nginya riko nginya nyũmba nene. Rĩu ithuĩ tũikarĩte kwene na twaikarĩte ningĩ kwene mĩaka 3. Rĩu ona mũndũ akarigwo angĩka atĩa. Aikari maratũtarĩria ũrĩa gũkoretwo gũgĩtuĩka na kũrĩ ona mĩaka ya tene kũrĩ andũ makuĩrĩire gũkũ thutha wa gũtuĩkĩrwo rĩu makiuga gũkũ gũtingĩikarĩka rĩngĩ. Na nĩ wĩigua nĩ thĩna wambĩtie mwaka wa 1917 ũgoka ũkĩte na athuri a hĩndĩ ĩyo, to hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matĩĩte mĩtaratara ya athuri na kwaria, nĩ maugĩte gũtikanaikarwo gũkũ na nĩ magũtikaragwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ aigire mĩgũnda. Koguo niĩ no nyende kwĩra thirikari itũ na makĩria njarĩrie president na deputy president witũ ndĩmere andũ arĩa me gũkũ ti kũndũ kũngĩikarwo. Korwo mondekwo handũ ngũ thirikari itũ ĩngĩona ĩtũthengie gũkũ tume gũkũ tene na tene. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũcerete itũra-inĩ rĩrĩ gũthũrima ũrĩa mĩgũnda ĩtuĩkĩte, orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthama gũkũ nĩguo gũthara mĩoyo yao rĩrĩa athiĩte na mbere gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kuma kũrĩ thirikari. Tũngĩthiĩ na mbere kuonio dalili nĩ Ngai agatuonia he kĩũndũ kĩerekeire gwĩkĩka na ithuĩ tũrathiĩ na mbere kwĩrora andũ aya tũkanjia gũteng'era ta maĩ mahiũ andũ makua. Koguo niĩ no nyende kuga nĩ twaririe na geologist na nĩ magũka nĩgetha moke mandĩke report clearly, na no nyende kuga moka mandĩka report tutwarire thirikari nĩgetha tũrore mĩtaratara ĩrĩa tũngĩhota gwĩka twambe tweherie andũ gũkũ permanently. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.